Thutha wa mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19 gũthinĩkania andũ aingĩ kĩmũhuko, rĩu aciari nĩ monekete kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ mũnene wa gũcokia ciana thukuru, bithi na kũgũra indo imwe iria irendeka nĩguo kũhotithia mwana gũthoma gũgĩkorwo kũrĩ na mũrigo mũnene. Aciari nĩ twaurwo kamũrigo kararĩ kanene mũno tondũ na gwetwo na tũrathiaga tũtarĩ mask kana ukona kangĩ keyohete gĩtangari, no rĩu kumanagia na ũmũthĩ wakiri mũrĩu nĩ atũiguĩra tha atongoretio nĩ Ngai. Area gwitũ nĩ tũĩyo wega nĩ semi arid kũndũ kũmũ na kwĩ thĩna wa rĩngĩ watonyia mũciari atĩ no mũhaka okage na mask zirĩ surely ni problem. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũtongoria wa mũingĩ kuma mwena wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu nĩ erutĩire na gũtanaha mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi wa Gatanga na tũrembeko twa kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ oro ũndũ ũmwe na sanitizer. Ta mũtongoria nĩ ngoretwo ndĩ matũũra-inĩ mũno na nĩ ngoretwo thĩinĩ wa community na kũnyitanĩra mũno andũ a Gatanga, no wathiĩ matũũra ũkaigua makaya ma aciari. Wathiĩ matũũra ũkaigua makaya ma aciari, aciari nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo school fees, magakaya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo uniform ya ciana, ona magakaya nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega handũ ha gũteithia thukuru ĩmwe kana thukuru ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ya ciana mahatha yongithagia tweri, nĩ wega nyite mathukuru mothe. Na nĩkĩo njugire harĩa kĩambĩrĩria nĩ gwĩtĩka njũkĩte gwĩtĩka mbu na makaya ma aciari marĩa manjũtire manyitĩrĩre nĩgetha tũhote kũrũa na mũrimũ ũyũ, na makĩria tondũ ũrĩa mũkĩũĩ nĩ ahotomu tondũ mũrimũ wa COVID aingĩ ao kagĩna karĩa maronaga ga kũhota gwĩteithia nĩ gakunderete mũno na magetio teithio. Na nĩkĩo nyitanĩte nao nĩgetha tũgerie kũnyitana ha tũkũhota ndĩ ta mũndũ ta mũtongoria na mũndũ wa wendi mwega. Ũndũ ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ aciari na njĩra ya mwanya gũkĩrĩkana ciana imwe irahũthagĩra tũrembeko tũtakinyanĩirie ikĩro. Na ndio ũmwe wakinyĩria wakiri makaya ma ũrĩa ciana citũ cina mathĩna nĩ tondũ kwĩ bamĩrĩ ĩtangĩhota kũaboria na kũgũra mask, na wakiri nĩ ndĩrona nĩ mũndũ wa goro mũno tondũ tũramwĩtire aratwĩtĩka. Na he kĩũria niĩ ndĩreyũria ndarora harĩa na thutha wakwa ngona wĩra ũrĩa arutĩte, ngoria mũndũ ũkorwo thirikari-inĩ hihi-rĩ gethekĩte o angĩtwĩkĩra maũndũ manene mũno. Na kuona ũteithio ta ũyũ nĩ ũrendekana mathukuru-inĩ ma thekondarĩ, Mũrĩu nĩ orĩtie atongoria athure mwena wa Gatanga kuoya ikinya rĩrĩ rĩa mwanya nĩguo kũgitĩra ciana kumana na mũrimũ ũyũ kĩng'ũki. Wĩra wa mũingĩ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ wa andũ othe, na gĩkĩ no kĩonereria kĩega, na kĩonereria kĩngĩ ndĩronereria atongoria aitũ arĩa me thĩinĩ wa county, atongoria aitũ arĩa me thĩinĩ wa constituency, andũ ona central government, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkwenda ũnyitanĩrwo nĩ andũ othe. To kwa mũhiano ndahota o kũhe ciana cia primary schools icio 33,000, na ndĩna matanya atĩ nĩ tũkũnyitana na atongoria acio na ahũri a biacara na andũ arĩa angĩ othe a wendi mwega tũhote gũtwara mask icio na sanitizer, tũcitware secondary schools, tũtware nginya kĩrĩa gĩtagwo polytechnics, na nĩgetha tũgerie kũnyitĩrĩra andũ aitũ a gũkũ Gatanga tũhote kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Makĩria tũrembeko tũu no nyende kwamba kuuga atĩ tũrembeko tũu tũthondekeirwo thĩinĩ wa Kenya na tũthondeketwo na material ĩrahota gũkorwo ĩgĩthambio rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na nĩgetha mwana ũcio ahote kũhũthĩra karembeko kau gwa kahinda karaihu na gateithie mũciari na karũgamĩrĩre mũciari gwa kahinda karaihu. Na no nyende kuuga ũndũ ũngĩ, ona tũgĩthondekagĩrwo Kenya nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra anake aitũ na njĩra ya kũmethera mawĩra na njĩra ya kũmethera mawĩra nĩgetha tũhote kũmanyitĩrĩra onao tondũ onao nĩ ahotomu nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Mohoro ma Gĩkũyũ TV, nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.